Mwaka-inĩ wa 2028 nĩguo thirikari kũhetũkĩra Ministry ya Gĩthomo yathugundire mĩtaratara ya kũgitĩra arutwo marĩ mathukuru-inĩ. Mĩtaratara ĩno ĩkoragwo na icunjĩ itiganĩte cia ũrĩa arutwo magĩrĩirwo nĩ kũgitĩrwo marĩ iharo-inĩ, mĩako-inĩ, irathi-inĩ hamwe na ũgitĩri wa thukuru ĩrĩ yothe. Oho mĩtaratara ĩno nĩ ĩtarĩirie ũmenyereri wa irio mathukuru-inĩ, ũkui wa ciana hamwe na ũgitĩri wa nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo. Mĩtaratara ya gũthingata nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo ĩtarĩirio ta ũũ: itanda itigithũkanio na mita 1.2, korido ikorwo itigithũkanĩtio na mita itanyihĩire 2. Arutwo matiagĩrĩirwo nĩ kũgayana itanda, na ũguo arutwo moyo mathukuru-inĩ kũringana na namba ya itanda akorwo thukuru nĩ wa gũkomwo. Mĩrango ĩkorwo na wariĩ wa fiti 5 na mĩrango ĩhingũkage na nja. Oho mĩrango ndĩkahingagwo na nja arutwo marĩ thĩiniĩ. Ndomu ikorwo na mũrango wa mbere na wa thutha, gũkorwo na mũrango wa rĩũrĩro gatagatĩ wa ndomu na wandĩkwo emergency exit. Mĩrango ĩhingagwo arutwo marĩ irathi-inĩ kana magĩthaka iharo-inĩ, na ndirica itigakorwo na cuma cia kũgirĩrĩria mũrutwo kumĩra, na oho ciagĩrĩirwo nĩ kũhingũkaga na nja. Nĩguo kũgitĩra arutwo kumana na mĩtino ya mĩaki, mĩtaratara ĩno ĩtarĩirie gĩko gĩteagwo ũrĩa kwagĩrĩire. Indo ingĩnyita mwaki na rua ta maguta na rangi itikaigwo gwa gũkomwo. Mabundi a thitima gũceka mĩtambo mahinda kwa mahinda. Arutwo matigetĩkĩrio ibiriti. Ũhũthĩri wa matawa gwa gũkomwo ũmenyererwo. Arutani gũthomithia arutwo ũgwati wa mĩaki mahinda kwa mahinda. Mathukuru manyitage ũgeni honge cia kũhũrana na mĩaki gũthomithia arutwo na arutani. Na mathukuru mathĩtwo matavanagie mũhano wa kũng'ethanĩra na mĩtino ya mwaki maita merĩ harĩ o tamu. Ĩndĩ riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ĩrĩa yarekereirio mweri-inĩ wa kenda mwaka wa 2022 yonanĩtie mĩtaratara ĩno ndĩrarũmĩrĩrwo mathukuru-inĩ. Thukuru 42 nĩcio ciahũthĩkire gũtavania ũthuthuria ũyũ kaunti-inĩ 5 cia Machakos, Siaya, Uasin Gishu, Kajiado na Kiambu. Kaunti-inĩ ya Kiambu thukuru 8 nĩcio ciacagũrirwo. 5 arĩ iria mĩaki yatuthũkĩte gatagatĩ-inĩ wa mwaka wa 2015 na 2019. Thukuru ici nĩ thukuru wa airĩtu wa Nduberi, thukuru wa anake wa Kĩjabi, thukuru wa anake wa Komothai, thukuru wa Rĩabai na thukuru wa airĩtu wa Gathirimũ. Thukuru 3 iria ciacagũrirwo kũrĩa mĩaki ĩtonekete nĩ thukuru wa imwana wa Thĩka, thukuru wa airĩtu wa Kĩjabi na thukuru wa airĩtu wa Chania. Riboti ĩno yonanirie mathukuru matirĩ na mĩcoro ya kuonania njĩra ya gwĩtharĩra. Thukuru nyingĩ itirĩ na ing'ora cia kwanĩrĩra ũgwati. Rĩrĩ thukuru 5 ciarĩ na ing'ora wabici-inĩ, 6 ndomu-inĩ na 1 riko-inĩ. Thukuru nyingĩ itirĩ na kamĩtĩ ya gũthaitĩra mogwati. Rĩrĩ ministry yarũgamirie mathukuru kũgũra indo cia kũhĩtana na mĩaki, na thukuru 15 itiarĩ na handũ ha arutwo gũcokanĩrĩra mwaki ũngĩtuthũka. Oho thukuru 22 mĩrango yahingũkaga na thĩiniĩ irathi-inĩ, thukuru-inĩ 5 mĩrango yahingũkaga na thĩiniĩ ndomu-inĩ, na thukuru nyingĩ ndirica ciarĩ na mĩgĩko. Thukuru 30 ciarĩ na arutwo makĩria arĩa metĩkĩrĩtio, na kwarĩ na mũgiginyano wa arutwo ndomu-inĩ na irathi-inĩ. Thukuru-inĩ wa anake wa Thĩka warĩ na arutwo 380 makĩria ya arĩa metĩkĩrĩtio. Thukuru wa imwana wa Komothai warĩ na arutwo makĩria 250. Rĩrĩ thukuru wa airĩtu wa Chania wakĩrĩtie na arutwo 150. Thukuru-inĩ wa Rĩabai na thukuru wa airĩtu wa Kĩjabi namba ya arutwo ndĩakinyĩtie namba ĩrĩa thukuru icio ciĩtĩkĩrĩtio. Oho riboti ĩno yonanĩtie thukuru 6 ciarĩ na itanda cia ngoroba 3 mũgarũ wa watho. Thukuru 34 itanda citiatigithũkanĩtio ũrĩa kwagĩrĩire, na thukuru nyingĩ itiranyitanĩra na rũhonge rwa kaunti rwa kũhĩtana na mĩaki. Gatagatĩ wa thukuru 42 iria ciathũrimirwo, no thukuru 2 cianyitĩtwo ũgeni rũhonge rwa kũhũrana na mĩaki gũthomithia njĩra cia kũhĩtana na mĩaki. Oho ministry ya gĩthomo nĩ yorotetwo nĩ kwaga gũthũrima ũkinyanĩria wa mĩtaratara ĩrĩa maheanĩte. Kwa mũhano, thĩinĩ wa mĩaka 5 kwambĩrĩria mwaka wa 2015 na mwaka wa 2020, thukuru cia Nduberi Girls, Thika High, Kijabi Boys, Chania Girls na Gathirimũ Girls ciathũrimĩtwo rita rĩmwe tu. Thukuru cia imwana cia Komothai na Rĩabai ciathũrimĩtwo maita 5. Rĩrĩ thukuru wa airĩtu wa Kĩjabi wathũrimĩtwo maita 15, kuga atĩ o mwaka thukuru ũcio ũthũrimagwo maita 3. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.